Makinya ma kugacira muturire-ini ni thabari fataraga kwihotha kunene na metungumania maingima ikinya gwa ikinya mundu akagura giki na kiria kingi ari na itanya ria gutherema iri itanya riri ria hingo ngoro cia aingi ni cinamaga na ruru ni ruo rutaiguanagirwo ruragererwo ni jeshi ya nduthi mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru. Ici ni ng'ano cia nduthi. Gicigo kia Naikuru ni kimwe kia icigo iria ikurite na gikiro ona gikegwatira mweke wa gutuo mucii munene na uria kirakura noguo mihango irongerereka na wingi wa nduthi cia guku ukanyita itemi nene hari ithukira ria utonga wa kaunti ino. Ona matura maya magikuraga kuri na mukayo wa atorithia a nduthi uraiguikana weru-ini wa kunyitwo mumero ni turia ni miare matuite matua ma kuhoria utheri wa kanyitira kao matikone mbere kurumirira wici wa nduthi ura wakiririe mwena ucio na kuhatika ugitiri wa jeshi ya nduthi na nduthi ciao. Uramakia muno tondu ni undu tukoretwo tugicakaya muno ni undu wa aici a nduthi makoragwo makiia guku na tukirora maundu mamwe ona nie nyonaga maundu mamwe ni thirikari erekagiriria tondu wici wa nduthi ni tukaite muno nduthi ici cia maroni urakora nduthi iyo raio negathie nekaga diga ni bururi mawira magite tondu wici iguru muno ra nduthi ya mundu ringi erutaniirie miaka mingi kahota gwikira kio muno nginya ukona nduthi yaku na nduthi nyingi ci andu aingi muno maroya ni cia roni. Ciiko ici riu iguciririe mbuto ya ugitiri kuingirira na guteithiriria atwarithia a nduthi kuona nduthi iraio muthenya barigici igathinjwo na muthia icio nguruma cio cigacoka kwendio ta thibe ya nguru njama-inĩ ĩrĩa kũratuĩka ĩrarĩrwo nyitanĩire na endia a ciuma nguru cia spare. Akora mundu nima ni hothete na akehotha akahota kugura nduthi yake na roni alafu dakika cia mwisho nduthi iyo yake ikaiywo oguo negathi itwaragie kimwe andu a nduthi tonora kura ringi ona aria maraiya nduthi no andu a nduthi andu a nduthi no athigani andu a nduthi tondu nduthi no ibatie iyo ri wona twamietha ri tukamio ikonekana riu ni iyagwo ugathie borithi mukaripoti mugathie borithi ta cia itura riri othe mukiripotaga no nethwo na miaka 10 ndikonekana ukarigwo ithiaga ku titore igwa ngari ni rethirwo ironekana nduthi iyo ni yaiywo ndicokaga kuonekana ringi. Muthenya wa mwambiririo kiumia giki mundu umwe mwekwirwo wa wici wa nduthi na mwendia wa spare cia nduthi ni anyitirwo ni maabitha a borithi gicigo-ini kia ubunge kia Bahati na kuria nduthi ithatu itari na maratathi macio cianyitirwo na nginyagia riu uthuthuria no uratavanio. Ni tukoretwo tukifuata intelligence report andu aya maiyaga nduthi magacitinangia na so far with the information iria tuonete kuma kuri members of public ni tuhotete kuraid one of the shops tukinyita nduthi ithatu iria tutwarite police station ya Kigo-ini mwene ndukeo akiuga ni ciake na tuhete kahinda tuhe maratathi na aga maratathi mau ni tukumwera ikinya ria githirikari. Akiaria na njira ya mwanya na tabarira ya ng'ano cia nduthi OCPD wa Bahati Mwangi Ng'ang'a augite ciiko cia wici wa nduthi ni ciambateire matura-ini ngurani mwena uyu na borithi matirona toro makihitana na ekina yaya wici ucio ri okuo na ni turateithania muno na andu a nduthi tondu ni metikirite gutuhe support tondu ritwa riao ni rirathukio gwituika andu a nduthi nio maranyamaria andu uguo no turathie na mbere na operation na no njuge ni tuthiete wega no wira ti muthiru no tuguthie na mbere. Atwarithia a nduthi mucii-ini wa Naikuru maruga wici wa nduthi ukoretwo kiunirwo ritho ni honge cia ugitiri kuona mana kunyanira ekwirwo a wici uyu na gutire uigana gutacukirio makinya. John Gikonyo ni muikariri giti wa nduthi cia Kenyatta Avenue mucii wa Naikuru.
Riu na ukoya bari nduthiaga na kuguo ona ni twetigirira gutwaraga mundu kuo uratwara mundu ugatheca kahiu ka ng'ong'o nduthi ĩyo ĩgathiĩ nduthi icio ithiaga ku okorwo ti maspare maya arĩ ciũkaga kwendio rĩ tondu kona nduthi ng'ima ĩkĩendio rĩ cithiaga ku ĩgũkorwo nĩ ĩrĩ kũrehe mateta ma andũ zaidi ya 10 the same case na ugakorwo ũndũ ũcio no ũraga gwĩka kĩ gũtuĩrio no hau nĩ tũkuaga ngoro mũno tũrĩ andũ a nduthi. Atwarithia a nduthi maragiritania nduthi cia spare parts ngũrũ na ũici wa nduthi ũrĩa wakĩrĩirie mwena ũcio. Angore na nduka irendia spare cia second kana mũndũ ũrathiĩ ũkarutĩra spare nyũmba ũgakoka gũkwenderia atĩ nĩ kwehera ũreherwo nduthi ũcio ũhoro ũbatiĩ wehererio piũ na thirikari ĩwĩkĩrĩre gĩthũri tũrĩa Gachagua aingĩrĩire njohi ũhoro ũcio ũbatiĩ ũguo. Korwo thirikari no ĩrore mũno andũ aya mendagia ma spare tondũ ti kuga nduthi ĩiyagwo ĩgathiĩ wĩra-inĩ ũngĩ nduthi ĩyo nĩ kuoyo yoyagwo ĩgatemangwo ĩkarutwo rĩngĩ ta itangi ĩkarutwo rĩngĩ ta injini mũndũ wothe ũrendia spare akorwo akĩmenyekana tondũ gũtirĩ spare ya nduthi ngũrũ. Wĩkinaĩ ũyũ wanahatĩka ũgitĩri wa atwarithia a nduthi ta mũtwarithia ũmwe wa nduthi itũra-inĩ rĩa Kĩratina mũciĩ-inĩ wa Naikuru ũrĩa wĩrĩgĩte gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ na agĩthecangwo na tũhiũ. Kumana na matũkũya ma mũingĩ andũ 5 ekwĩrwo a ũici wa nduthi kuma mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩthiru nĩ matharĩkĩrwo nĩ mũingĩ kũrĩa erĩ macinĩirwo matũra-inĩ ma Stomaka na Gĩtuamba wadi-inĩ ya Kĩamaina erĩ magĩcinĩrwo itũra-inĩ rĩa Kĩratina nake ũngĩ ũmwe aramundio nĩ mũingĩ itũra-inĩ rĩa Greenstead cigĩrĩ-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru. Chances cia kuoya nduthi na mũndũ ũtarĩ na nia njega cia igũrũ ũguo ingĩũria andũ nduthi ici nĩ ikoragwo na stage na andũ aya nduthi nĩ andũ aitũ rĩu kaba tũmenyage nduthi ĩrĩa ĩroywo rĩ nĩ nduthi yao tondũ andũ aya mostly nĩ nduthi tũhũthagĩra o mũthenya akorwo wainũka thaa 3 rĩ menyaga mũndũ fulani Kĩmani wa nyina wa Njeri nduthi yake ĩkoragwo wĩra thaa icio ũkamwarĩria ũgatene nĩguo tũtũavoid maũndũ ma gwĩkora hatĩka-inĩ. Kuona nĩ mũtugo wĩyenjire no karike mĩri jeshi ya nduthi ĩrenda gwĩkwo ũndũ gĩtanaitana ndumo. Ng'ano cia nduthi kuma Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.